Maũndũ mambirie gũthũka rĩrĩa ndarĩkirie campus na itanaikara nĩ ndakorirwo ngĩhika. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga baba wanyu ndendaga ũhike. Ndendaga hike tondũ nĩ augĩte nginya ona ena mbeca ena indo ingĩrĩkia thukuru nĩ ekũnjigĩra wĩra, nĩ ekũndora wega. Nĩ ndonire nĩ aigua ũru tondũ nĩ ndamũ disappoint o rĩmwe. Nĩ aiguire mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ twaranire nake nĩ like illiterate to akinyire class 7 akĩũria mwana wakwa ingĩtuĩka ndĩrahororeire mbeca ciakwa thĩ acoke athiĩ ahikio nĩ garagaria ya stand 7 akiuga rĩu hau nĩho egũcokerio mbeca ciake tondũ hakuwa na expect ati no hikĩre mũndũ wĩna wĩ undergraduate kana mũndũ nginya ona ndarĩkirie class 8. Nĩanjĩrire nĩ arenda gũcokeria indo ciothe iria ndahũthagĩra, okorwo nĩ marĩthiti ma thukuru thiĩ bengi ngĩre, na indo iria ciothe ndahũthagĩra kũu ndĩ hostel ndĩmũcokerie, na kĩndũ gĩothe personal ndarutire mũciĩ atĩ ndathiĩ gũthoma nakĩo ngorwo ngĩmũcokeria. Nĩ augire ndigane nake na ndige kũmũrangaranga. Ũguo niĩ solution nĩ ngeretie ĩyo ya fail nĩ ndonire nyambe ndige mũthuri ngĩthiĩ Nairobi. Ndathiĩ Nairobi nĩguo nderire a friend of mine wĩra ũrĩa angĩnyonia gũkũ na akĩnjĩra ke arutaga wĩra wa kwĩyendia. Ũrĩa niĩ ndĩreciria ngĩkorwo na rĩciria rĩa nĩ tondũ no mbeca ndabataraga ndĩmũcokerie kana ngũre indo icio ciake ndĩmũcokerie tondũ nĩcio ikoragwo ciĩ thĩna. Ndeciririe ũhoro wa kũ join devil worshipper. Nĩ augire ndigane nake na ndige kũmũrangaranga. Ũguo niĩ solution nĩ ngeretie ĩyo ya fail nĩ ndonire nyambe ndige mũthuri ngĩthiĩ Nairobi. Ndathiĩ Nairobi nĩguo nderire a friend of mine wĩra ũrĩa angĩnyonia gũkũ na akĩnjĩra ke arutaga wĩra wa kwĩyendia. Ũrĩa niĩ ndĩreciria ngĩkorwo na rĩciria rĩa nĩ tondũ no mbeca ndabataraga ndĩmũcokerie kana ngũre indo icio ciake ndĩmũcokerie tondũ nĩcio ikoragwo ciĩ thĩna. Ndeciririe ũhoro wa kũ join devil worshipper. Dad nĩ oragia nĩkĩ twaragĩrĩria nao, nĩkĩ rĩu mwaragĩrĩria na ũcio na nĩ ani frustrate. Nĩ twakomaga ũguo twĩna ciana na mũthuri no toro ngawaga biũ, ndokĩra ũtukũ ngoya kahiũ ngauga aya nĩo cause ya marĩa mothe ndĩragerera. The best solution no ndĩmaninire na njoke ndĩnine. Anytime ngageria nginya ona niĩ ngauga reke ndĩrute muoyo niĩ o ndĩmatige mena thayũ, no ndageria onokorwo nĩ kũnyua ndawa tondũ gũtirĩ ũndũ itageretie gũkinya thibitarĩ ngakora ningĩ ngatangĩkĩrwo na ngakorwo ngĩ recover. Nĩ ndigagwo ingĩrũgamia atĩa na already I'm already cursed, ndingĩhota gũ move on itarĩ na blessings cia aciari, na nĩkĩo ndĩrethaga solution ũrĩa ingĩona at least future yakwa kana ciana ciakwa kana mũtũrĩre wakwa nĩ wakorwo wĩ bright. Tondũ niĩ anytime ona thaa ta ici niĩ gũtirĩ ona ndorete mwana wakwa nyonaga o gĩkuũ, ona gaka ndĩnako kanini yani ndĩrona nga imagine rĩu ũrĩa ngathiĩ gũkona mocarĩ, ndirĩ ndona future ya ciana ciakwa kana mũthuri wakwa, hingo ciothe nyonaga o ũrĩa ngathiĩ kũmona mocarĩ, o ũrĩa ndĩ nyũmba ndĩrĩonaga mbĩrĩra ciao ciĩ hau, to ndakorirwo. It's okay. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Wa mbere nĩ gũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa support ĩrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũnengera, tũgagũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wega. Ningĩ no gũkũ request ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩ share na ũgĩ subscribe nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ na njĩra ĩrĩa yerekereire na tabarĩra citũ nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo magĩciamũkĩra na njĩra ya mwanya. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Murang'a County itũra-inĩ rĩa Mũkũyũ, kũndũ kũrĩa kũhoreru wega ũngĩũka mohiki, mothoni, na ningĩ ũngĩenda handũ ha gũkoma, kũndũ kwĩna swimming pool, kwĩna kũndũ gwa ciana gwa gũthakĩrwo, ũngĩenda gwĩka ũndũ o wothe wa function woka Stanley's Haven maũndũ maku mothe nĩ megũthiĩ na mbere gũkorwo magĩkinyanĩra na makĩgacĩra nĩgetha gũtigĩrĩra ũtũro waku nĩ wa mwanya. Na ningĩ ngũririkanie nĩ atĩ twĩ thĩinĩ wa holiday, ũngĩenda kũndũ gwa kũhurũka no ũke gũkũ na famĩlĩ yaku, kwĩna kũndũ gwa gũkoma mena cottages na hingo ciothe no ũkorwo ũgĩcerera itũra rĩrĩa Mũkũyũ nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra motungata mao. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũgũkenia na imwe cia gũkuonia njĩra. Imwe ciacio nĩ iritũhaga nĩ tondũ maũndũ mamwe andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro, mamwe nĩ maritũ na nĩ magaga andũ a kũmathikĩrĩria, na ningĩ ona mamwe magakorwo me maritũ makĩria nĩ tondũ mamwe no tũthikĩrĩirie na tũhoe Ngai nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩheana ũteithio wake kwĩ maũndũ macio me mothe. Mũthenya ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya, rĩtwa rĩake nĩ Janet, no tirĩo rĩtwa rĩake, nĩ rĩtwa twamwethera tondũ kũringana na maũndũ marĩa ekũgayana na ithuĩ, ndangĩenda kũmenyekana na ndangĩenda hihi ona gũtambũrĩkana oimĩte kũ. Koguo kwa ihinda rĩrĩ ngwenda ũkorwo ũkĩoya rĩtwa Janet nĩgetha tũmũthikĩrĩrie na ningĩ tũkorwo tũkĩigua rũgano rwake, na angĩkorwo hena handũ egũbatara gũteithio no tũkũmũteithia nĩgetha ahote gũkorwo akiuma thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Gakũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra. Mũgeni wakwa rĩrĩ twĩ nake, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Good. Yeah. O toguo ndakũmenyithia nĩ atĩ mũgeni wakwa etagwo Janet. Janet wĩ mwega? Ĩĩ nĩ kwega mũno. Hihi karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Thengiũ mũno. Na wĩigue wĩ handũ harĩa haiganĩire na handũ harĩa ha mwanya. Hihi tũkĩambĩrĩria nĩ ngwenda tageithia mwĩroreri nĩgetha amenye rĩtwa rĩaku no ngorwo ndarakuona. Mwĩroreri o harĩa ũrĩ nĩ ndakũgeithia wamũkĩre ngeithi ciakwa na nĩ njũĩ nĩ ngũteithĩka tondũ nĩ ngereire maũndũ maritũ na nĩkĩo ndĩramĩkire step ya gũka gũteithĩkĩra gũkũ kwa Ngũgĩ wa Karanja. Karibu sana. Thank you. Hihi nĩ ngwenda ũtanambĩrĩria tũkĩambĩrĩria hihi ũreretwo mũtũrĩre ũhana atĩa? Ona okorwo ndũgũtwĩra kũrĩa warereirwo. Kũrerwo nĩ nderetwo o wega no na kuma ndĩ mũnini no nĩ hakinyire handũ mũtũrĩre ũgĩcenjia to a point nginya ngĩrirĩria o gĩkuũ nokĩo kĩngĩkorwo the best option in my life. Yeah. Hihi ona tũtanakinya hau ũguo nĩ ngwenda tũtarĩrie atĩ kwanyu mũreretwo ta ciana, mũreretwo mũtũrĩre ũhana atĩa, nĩ ũthomete, nĩ ũthiĩte secondary, nĩ ũthiĩte na ithomo, hihi kuma wĩ kana kanini ta tũhe karũgano kanini gaku. Kuma ndĩ mũnini nĩ nderetwo o wega tondũ nĩ ndagĩthomire ngĩrĩkia primary, ngĩthiĩ secondary, ngĩrĩkia na finally ngĩthiĩ campus kũrĩa ndekire diploma in mass communication na ngĩrĩkia wega kũrĩa Jomo Kenyatta Juja. Yeah. Koguo gĩthomo gĩaku gĩkoretwo gĩ sawa. Yeah. Hihi relationship yaku na ciana cianyu na aciari aku rĩ, kuma mũrĩ anini ĩkoretwo ĩ relationship ĩhana atĩa? Ĩkoretwo ĩ njega tondũ twarĩ one for another. Tũtingĩendire kuona mũndũ agĩteseka na bond ĩyo yarĩ very strong nginya kũrĩ aciari yarĩ very strong na gũtirĩ ũndũ tũngĩekire kana tũngĩathire na mbere tũtaiguithanĩirie ta aciari na we were very prayerful kuma tũrĩ anini nginya ona thaa ici no tũrĩ prayerful. Yeah. Rĩu ngwenda tũtarĩrie tondũ no atũtarĩrie maũndũ macio mothe ũkoretwo ũkĩgerera na hihi maũndũ mambĩrĩirie gũthũkĩra kũ? Maũndũ mambĩrĩrie gũthũka rĩrĩa ndarĩkirie campus na itanaikara nĩ ndakorirwo ngĩhika no tondũ nĩ ndathire kinyume na my wish ya dad tondũ ndĩ mũciĩ nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndeka mass communication na nĩoĩ atangathi makoragwo gwa studio kwĩo me ciana na matirĩ athuri no nĩ atindaga akĩnjĩra atĩ ona acio matirĩ athuri no nĩ mereragĩra ciana ciao na rĩrĩa Ndathire kinyume na ciugo icio, maũndũ noguo mambirie gũthũka. Koguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga baba wanyu ndendaga ũhike. Ndendaga hike tondũ nĩ augĩte nginya ona ena mbeca, ena indo, ingĩrĩkia thukuru nĩ ekũnjigĩra wĩra, nĩ ekũndora wega, tondũ ndauma form 4 nĩ ndagĩire na kamwana, yani ngĩgĩa kana ka my first born, na nĩ akarorire wega mũno to a point nginya agĩkandĩkĩra mũndũ wa gũkareraga kana mũndũ wa nyũmba. Rĩu nĩ ndonire nĩ igua ũru tondũ nĩ ndamũ disappointire o rĩmwe. Yeah. Hihi ona tũnamba gũthiĩ kũmenya mũtũrĩre waku wa kĩhiko rĩ, hihi ũreciria nĩkĩ kĩagiragia baba wanyu ende ũhike? Niĩ ngĩmũthoma rĩ, kana ũrĩa niĩ ndamũĩ rĩ, ndendete kana ndendaga ngĩkorwo ngiuma gĩikaro kĩu, tondũ ndarĩ favorite mwana wake, na nginya okorwo nĩ ta thimũ nĩ aikaraga akĩũragia kamamu ĩ hau, tondũ nĩmĩtwo after her mom the late, no nĩ atindaga akĩũria kamamu ĩ hau, ngaheo thimũ tũkaria, yani gũtingĩatukire atanimenyeire ũrĩa ndindire, na nĩkĩo atendaga bond ĩyo ngĩthiĩ haraihu nake, yeah. Koguo out of gũkorwo mwĩna a very strong bond nĩyo yagiragia hihi ende ũkorwo ũkĩhika. Yeah. Then hihi nĩ wakĩgĩa mwana, wagĩa mwana rĩ, areactire atĩa? At first nĩ arĩ strict, no tondũ nĩonire nĩ ndĩragerera, nĩ ndĩrecokia mũno, na ngĩkorwo oka mũciĩ ngakorwo ngĩhitha na mwana wakwa, ngathiĩ kwa majirani gũikara kuo nginya njũragĩrĩrie kana nĩ athire. Rĩrĩa anoticire okaga na niĩ ngathiĩ, tondũ ndakomaga mũciĩ, rĩrĩa anoticire njũkaga agathiĩ, nĩguo augire nĩ arenda kwaria na niĩ, na kuma hau akĩnjĩra e sorry mũno nĩ kũ react very strict, na okorwo hena ũteithio ingwenda ndĩmwĩre, na hau nĩho ndonire e serious na kũndeithia kũrera mwana, andehere mũndũ wa kũndorera mwana, yeah. Hĩndĩ ĩyo ũrarorerwo mwana rĩ, nĩ gũthoma wathiaga na mbere nakĩo? Ndarĩ period rĩu ya kweterera kũjoin form, kũjoin first year, yeah. Okay, koguo nĩ wakĩgĩire mwana na mwana ũkĩmũrera na ũgĩeterera hĩndĩ ya kũingĩra university. Yeah. Then ũkĩingĩra university rĩ, Yeah. Mũciari waku nĩ mũiguithanĩtie nake na mũkahota kwaria na akĩhota gũkũrĩhĩra na campus? Yeah. Then what happened wathiĩ campus? Ndathiĩ kũu nĩ ndathomire o wega, ngĩthoma o wega, agakorwo very concerned na nĩ ahanaga ta aranginyĩra mũno, no ndingiuga nĩ mĩhaka njĩkagĩrĩra, tondũ nĩ okaga mũno kũndora ũrĩa ndĩrathiĩ na mbere progressive, agaikara agĩũkaga kũrora kana ndĩ sawa kũu hostel, kana hena ũndũ ndĩrabatara ũteithio wake, nĩ okaga kũndora, na ũguo ndingiuga nĩ andekirie throughout my campus life, yeah. So mwatwaranire nake oro wega nginya ũkĩrĩkia campus? Yeah. Then the next question nĩ atĩrĩrĩ, warĩkia campus rĩ, then mwacoka gũka ningĩ gũkorwo mũkĩũranĩrwo nake kũ, kana ona twanakinya hau ũguo rĩ, mamu wanyu no mũratwarithania nake wega? Gwa thaa icio na ndingiuga nĩ tũratwarithania nake wega. No, before that, hĩndĩ ĩyo nĩ mwatwarithanĩtie nake wega? Ĩĩ, twarĩ in a good term na mũndũ wothe mũciĩ nginya mam. Okay. Yeah. Then gwacokire gũka kũhĩtanĩra kũ? Ndarĩkia ndiikarire mũno, tondũ ndaikarire o mweri ũmwe nja, then ndingiuga nĩ kĩmũtino, no nĩ ndakorirwo tũgĩcemania na mũthuri wakwa, na kuma hau ngĩhika, na anjaga mũciĩ thikũ cigana ũna kana mweri, nĩ akorirwo so frustrated nginya point akĩrwara. Twathiĩ Baba wanyu akĩrwara? Ĩĩ, arwara nĩguo nderirwo dad nĩ mũrwaru, menye nĩ atĩa ngwĩka. Ndathiĩ mũciĩ nĩguo augire ndarenda kũnyona, tondũ nĩ ndarĩgĩtuire itua rĩ ndĩmweherere na thiĩ. Koguo gũkũhika gwaku nĩ gwatũmire your dad akorwo frustrated? Yeah. One, nĩ tondũ nĩ akwĩrĩte ndangĩenda ũhike, ona atangathi arĩa angĩ rĩ, nĩ makorwo magĩikara mena ciana na wathiĩ na mbere na ũtũũro, na ningĩ rĩu haha nĩ wahika. Na ndũnamũ hihi kũrĩa wahikire aciari aku nĩ mahotire gũka kwanyu kuga nĩ wahika, tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuga ndwekire ũhiki? Yeah. Ndathiĩ twoyana na mwanake ũyũ rĩ, baba wao nĩ athire agĩtũmana o ta ũrĩa gũtũmanagwo kĩama, na athuri arĩa matũmirwo rĩ, mathiĩ mamwĩrire, "Tũka gũkwĩra your daughter nĩ ithuĩ twĩ nake, ũguo ndũkamwethe." No nĩ amerire macoke na kũu, gũtirĩ kĩama aretĩkĩra, na up to date ndarĩ akatĩkĩra ametĩkĩra. Hihi kwa mũhiano rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo mwambĩrĩirie kũhĩtania nake? Yeah. Then nĩkĩ wonaga gĩtũmaga kwena machungu macio, according to you? Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ ndakorirwo ngĩgerera maũndũ-inĩ maritũ, tondũ nĩ ndamwĩciragia mũno, ndakira ngamwĩciria, na nĩ akoragwo nginya akĩnyandĩkĩra message nditũ mũno, gĩtũmi gĩa ende kĩrĩa bond ĩyo ĩcokio, na nĩ akorirwo akiuga kĩndũ gĩothe ndahũthĩrire gĩake, especially ndĩ campus, tondũ nĩho anyonirie concern mũno na wendo nĩ ũndũ wa my son. Nĩ anjĩrire nĩ arenda gũcokeria indo ciothe iria ndahũthagĩra, okorwo nĩ marĩthiti ma thukuru, thiĩ bengi ngĩre, na indo iria ciothe ndahũthagĩra kũu ndĩ hostel ndĩmũcokerie, na kĩndũ gĩothe personal ndarutire mũciĩ atĩ ndathiĩ gũthoma nakĩo ngorwo ngĩmũcokeria. Yeah. Yani ũrenda gũtwĩra baba wanyu rĩrĩa amenyire nĩ wahika na nĩ arega kĩama gĩkĩ gĩatũmanwo, rĩu hau nĩ atuĩkire akĩreact akiuga no nginya ũmũcokerie indo iria ciothe wahũthĩrire hĩndĩ ĩrĩa wathomaga? Yeah. Nĩ school fees kana nĩ kĩ kĩendaga? Endaga marĩthiti ma thukuru na indo personal iria ndahũthagĩra cia gũthiĩ na mbere na maica, hamwe na school fees. No na akĩnyandĩkĩra message kũrĩ last week, akĩnjĩra mbere ya kĩimba gĩake gũtwarwo irima, he bishop twathiĩte nake mũciĩ, na akĩnyandĩkĩra akĩnjĩra ũcio bishop nĩ mũira atĩ ndagwĩtire indo ciakwa ũkĩona nĩ magego ndarĩaga. Akĩnjĩra mbere ya kĩimba gĩake gĩtwarĩtwo irima, indo icio igakorwo kũu nyũmba, na akĩnjĩra atĩ It's okay, it's okay. Akĩandĩka atĩ gĩkeno kana kũiganĩra mũtũrĩre ngaiganĩra kana tũkaiganĩra twĩna mũthuri wakwa rĩrĩa indo icio ciake igacokio, na wona akua indo icio citarĩ kuo agathikwo, wona akua kĩimba gĩake gĩatwarwo irima, hau nĩho tũgakenera na tũkorwo tũkĩmũtwarĩra indo icio, na njĩre ma akua agathikwo hakuhĩ na gaburi ka mamu wao. Okay, rĩu rĩ, hihi kuma hĩndĩ wambĩrĩirie kuona maũndũ maya nĩ maritũha rĩ, nĩ ũrĩ wageria hihi gũkorwo ũgĩkinyĩra ũrĩa mũkũhota kũiguithania na baba wanyu? Niĩ nĩ ngeretie, tondũ nĩ anjĩrire twathiĩ, nĩ nderire mũthuri wakwa like 2 years ago, now it's 5 years tũtarĩ twakorwo in a good term. Nĩ ndakorirwo ngĩra mũthuri wakwa no mũhaka tũngĩthiĩ mũciĩ, na twathiĩ na bishop ũcio ndĩrakwĩra, nĩ augire gũtirĩ andũ arenda kuona, ona tako nĩ tũthi tũgwe irima tũtakaumĩra, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake, tondũ ũrĩa niĩ ndamwĩkire ndeciragia no ngorwo ngĩmwĩka ũguo ndĩ ta mwana wake. Na akiuga atĩ nĩ aiguaga nĩ thiaga mũciĩ, na ndathiĩte mũthenya ũmwe tu nyumĩte taũni ngĩthiĩ ngĩgera mũciĩ kũnyua maĩ, ndiũĩ nũ wamwĩrire nĩ ndagera kũu, na akĩnjĩra nĩ aiguaga nĩ thiaga mũciĩ, na akĩnjĩra mũciĩ wakwa, akĩnjũria mũciĩ wakwa ũũragia kĩ, ũraũrangaranga wakĩ kũu wathire rĩ, tondũ sorry to say nĩ akũrinũ ngũrinũ icio ciaku wathire rĩ, rĩrĩa ngakua mũgoka na ngũrinũ icio. Na akĩhũthĩra kiugo kĩa ũrathoni. Twakinya atĩ hau ngĩti-inĩ tũrorie thende na kũu bara tũthiĩ tũingĩrĩte mũciĩ, twona kĩimba gĩake gĩ ithandũkũ nĩguo tũkarĩra maithori maruge cai. Na niĩ ngoretwo ndĩna life nditũ tondũ akinyĩra atĩ auga nĩ thiaga nginya mũciĩ, nĩ aiguaga nĩ thiaga mũciĩ, nĩ akorirwo akĩnjĩra atĩ mũciĩ wake ndigane naguo, kũu ndathire rĩ, acio nĩo magathika. Ũguo gũkũ ndioĩ nĩkĩ ngĩragia, na okorwo nĩ ta acio aitũ brothers na sisters, nĩ aiguaga nĩ mokaga kũnjerera, na mũndũ ũrĩa agoka kũnjerera kũu gwakwa, ndĩmuoe ndĩmũthomithie, na akĩrĩkia na kũnjĩra tũtikanarĩanĩre metha ĩmwe nake nao, kana mũndũ wa bamĩrĩ me muoyo. Haya, rĩu rĩ, maũndũ maya mothe rĩ, mwaranagĩria, akwaranagĩria kũhetũkĩra njĩra ĩrĩkũ? Andũmagĩra message no for those 5 years ahũrire tu rita rĩmwe, na kwĩ hingo ndafaintĩte thiĩte Mũkũyũ, ndathiĩ nĩguo ahũrĩrwo thimũ, ndatwarwo thibitarĩ ngĩrwo pressure ĩ igũrũ, of which kĩ period kĩu nĩ nda developire cukari na pressure, nginya ĩgĩkinya point ndatwarwo thibitarĩ ngĩrwo depression onayo nĩ ĩrani attack. Rĩu ndagĩtarĩ, rĩrĩa ndatwarirwo kwĩ ndagĩtarĩ ndarogotwo, ndatwarwo thibitarĩ rĩ, nĩ akorirwo nĩ ahũrĩirwo thimũ, tondũ ndaugire meciria makwa mothe me kwĩ my dad, na nĩkĩo ndĩrekora nginya ona ndĩraikaranga ngagwa ngerigwo. Ndathiĩ ahũrĩrwo nĩ akorirwo akiuga, akĩũrio kana nĩ anjũĩ, na akiuga gũtirĩ mũndũ ta ũcio oĩ, na ndarĩ akorwo na mwana ta ũcio. Oĩ mwana wake ũrĩa wĩtagwo ũguo nĩ akuire na akĩmũthika, ũguo ũcio mũraria nake rĩ, kana ũcio mwĩ nake rĩ, ũcio nĩ ndamũhengere, na angĩgakua mũtikananjĩre gĩkuũ gĩake kana mathiko make. Hihi mamu wanyu nĩ mũhotaga kwaria nake? Hihi we oire ũndũ ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? At first onake nĩ arĩ mwena wa dad mũno, na rĩrĩa onire ũndũ ũyũ wĩ serious nginya nĩ ndarwara, nĩ ndakorwo nginya ona tũtwaranĩte nake kũu rĩngĩ shopping center, tondũ tũthiaga kanitha ĩmwe, ingiuga reke thiĩ ndĩmageithie, nĩ angĩnyonia, angĩnyona nĩ onekaga nĩ amaka o rĩmwe, na nĩ anjĩre ũka ũngeithĩrie gũkũ, to ndendaga tũkĩoneka tũtwaranĩte nake, to no nginya dad arĩrwo nĩ nyonire your daughter na your wife kwĩ maracokanirwo, na nginya ona brother ciakwa kana sister tũngĩonekana nao, ona gũtirĩ mũndũ wendaga tũtwarane nao, to no mũhaka dad arĩkinyĩrwo nĩ ndeto icio. Ũguo nginya mam ona ũndũ ũyũ wĩ serious, na nĩ mwisho mwisho nĩ mekũnjerekeria kaburi, mwisho mwisho nĩ akorirwo mwena wakwa. No thĩna ũrĩa wĩho, ndingĩmũhũrĩra thimũ rĩu, noke ahũrĩire, to ndamũhũrĩra nĩ ekũmenyeka nĩ ngũmũhũrĩire thimũ, na nĩ ĩgũkorwo ĩ haro kũu mũciĩ. No ahũrĩire arĩ we, to ndangĩoya, na nĩ ahũrĩre acoke atharie namba yakwa, to dad angĩũka one call logs na one namba yakwa, ĩyo ĩkoragwo ĩ haro definitely, yeah. Hihi baba wanyu mũkĩrerwo rĩ, ahanaga ũguo ahana ũmũthĩ, kana nĩ gũcenjia aracenjirie? Arĩ mũndũ mwega na arĩ the best dad ever, tondũ nginya kwahingwo twatwaragwo okorwo nĩ Nairobi, tũgatwarwo tours, okorwo nĩ mũgithi twathiaga, yani nĩ atũceragia mũno twahingana kũrĩa a station akorwo positioned wĩra, no nginya angĩamĩkire sure atĩ ona ithuĩ twĩ ciana ciake nĩ twathiĩ. Ta holiday tũgacoka tũgacoka thukuru mũciĩ ũguo. Niĩ ingiuga acenjia thaa ici kĩũndũ gĩkĩ kĩa happen, yeah. Ũguo nĩ kuga, that's mean ũguo ũratũtarĩria, baba wanyu nĩ mũndũ ũgĩthomete na nĩ mũndũ wĩ wĩra mwega. Ĩĩ. So even today nĩ mũndũ, na tũtingĩkiuga atĩ nĩ mũndũ ũra react ũguo nĩ tondũ rĩngĩ ti mũthomu, koguo nĩ mũndũ mũthomu na ena wĩra mwega. Hihi mamu wanyu nĩ arageria hihi kwaria na baba wanyu kana ethe andũ a family mũhote kwarĩria maũndũ maya, mwethe solution yamo? My mom nĩ ageretie, ndingiuga nĩ aragia nake tondũ ndenda onake kũgwetera dad rĩtwa rĩakwa. Ona family ingĩthi kũrĩ o rĩngĩ njuge ndathi eke thiĩ njerere rĩngĩ my aunt kana my cousin, ingĩthiĩ nĩ moneka nĩ mako rĩmwe na ndingĩthiĩ. Ona ingĩkorwo ndukĩrĩirwo atĩa, ndingĩthiĩ kũrĩ andũ aitũ to nĩ ngũthiĩ na manjĩre rĩu woka gũkũ rĩ, ĩ baba wanyu angĩmenya wĩ gũkũ kũreciria kũngĩthiĩ atĩa? Na ndageria rĩu niĩ ngĩ take kĩrĩa, ngĩoya kamweke, ngiuga reke niĩ nĩ ngwetha solution. Ngĩthiĩ kwĩ guka, onokorwo nĩ distant guka witũ, ngĩmũria rĩu ingĩhota gũcokia wendo ũyũ atĩa, na andarĩria he indo iria anjĩrire ndĩmũtwarĩre nĩgetha akĩndathimĩre mũtũrĩre. Na anjĩra indo icio, ngĩona bado irabatara o mbeca. Nĩ ta indo ta irĩkũ werirwo? Anjĩrire no ndwarire kĩndũ ta rĩngĩ njohi kana indo ta icio, marigũ, nĩgetha icio rĩu no cia kũrathimĩra mũndũ na ngorwo ndĩna rĩngĩ my aunt. No dad aigua rĩngĩ nĩ nyuma kũu, athire kũmanegenia, mũroka kwĩrwo atĩa nĩ mũndũ ũcio? Ĩndĩ amwĩrire mwana ũcio nĩ akuire na niĩ mũtikananjĩre tondũ nĩ erirwo nĩ tũrenda tuonane. Athi nĩguo akorire erirwo nĩ nyuma kũu, na akĩhũrĩra thimũ e very bitterness atĩ wĩra wakwa no gũtinda gũkũ ngĩmwanĩka kũrĩ andũ a family. Nĩ augire ndigane nake na ndige kũmũrangaranga ũguo. Niĩ solution nĩ ngeretie ĩyo ya fail. Nĩ ndonire nyambe ndige mũthuri, ngĩthiĩ Nairobi. Ndathiĩ Nairobi nĩguo nderire a friend of mine wĩra ũrĩa angĩnyonia gũkũ, na akĩnjĩra ke arutaga wĩra wa kwĩyendia. Na niĩ ndageria ngĩona niĩ wĩra ũcio ndirahota. Then ngĩcoka na mũciĩ, ngĩmwĩra we njethera wĩra ũngĩ. Ngĩmwĩra ũrĩa niĩ ndĩreciria, ngĩkorwo na rĩciria rĩa nĩ tondũ no mbeca ndabataraga ndĩmũcokerie kana ngũre indo icio ciake ndĩmũcokerie, tondũ nĩcio ikoragwo ciĩ thĩna. Nĩ ndeciririe ũhoro wa kũ join devil worshipper. Nda google kana ndona process ĩrĩa yothe ĩrabatarĩka, ngĩona niĩ ndikũhota na thimũ. Ngiuga hũrĩre a friend of mine ndaiguĩte nĩ neighbor, no nĩ akoragwo agĩtũhutangĩria ũhoro wa ũrĩa onake anjoinire, na akĩnjĩra okorwo nĩ ndĩrenda na ndĩ interested, ngathiĩ Nairobi o kuo thiĩ gũkorwo nĩ gũkorwo na classes cia gũthoma ma science. Na niĩ ndakira ũguo ngĩciria, ngĩona ai ĩyo tiyo solution. Ningĩ ngĩetha solution ĩngĩ, ngiuga nĩ ndecekire mũno tondũ ona wĩra ndaiga, ndaririkana dad nĩ augire tũrĩmũririkanaga na ciugo ciake atĩ tũkũnyarirĩka thĩ ĩno nginya akauma thĩ ĩno, tũkona kĩimba gĩake gĩ ithandũkũ. Na nĩ ndageririe ũrĩa ingĩiga kabiacara, ngĩiga kĩbanda na gatuka, ndiamenyire ũrĩa kaharire gagĩthira o ũguo. Ngĩcoka ngiuga ngĩũka town ngĩetha wĩra. Rĩu ona mawĩra ingĩthiĩ manene manene ta kũngĩ nginya ndandĩkĩtwo kwa wakiri, ndekorire nĩ ndatigwo, nĩ ndatiga o ũguo. Kwendia insurance, ngakira, ngona ũcio, ngona ti wĩra mwega. Ma ũrĩa wendia insurance. Makaga gũkũrĩha, no ngona bado no mũgambo ũrĩa wa my dad, to gũtirĩ wĩra niĩ ndĩ ndathiĩ ngakorwo successful naguo. Rĩu rĩ, maũndũ macio mũthuri waku hihi nĩ ũĩ story ĩno yothe tũraria nawe haha? Ĩĩ, onake nĩ oĩ, tondũ nĩ hakinyire handũ onake tuoyana ũguo nĩ mbere-inĩ ĩyo nĩ aikaraga mũtũrĩre mwega, nginya wĩra-inĩ nĩ arĩ in a good term, tondũ akĩrutaga gwa kambuni. Rĩu rĩrĩa twoyanire nake, onake mũtũrĩre wake wacenjirie o rĩmwe, hagĩkinya nginya point akiuga mathĩna maya mothe maroka nĩ ũndũ wakwa, okorwo nĩ ngũhota no njoke mũciĩ nĩgetha mũtũrĩre wake ũtige kũritũha. No nda arega kĩrĩa ndamwĩra, niĩ kũu mũciĩ ndingĩhota gũcoka na gũtirĩ mũndũ wendaga kũnyona, ĩyo tiyo the best solution. Gũgĩtuĩka no tũikarire nake, to hakinyire nginya handũ agĩtwo nĩ ndagĩtarĩ, akĩrwo na akĩ kwa counseling, akĩrwo hamwe na in-laws ciakwa, aciari makĩrwo, "Mũngĩmena mũirĩtu ũyũ na kwao no aramenwo, rĩu hau nĩho mũkũmwerekeria kaburi." Na nĩ akorirwo akĩrwo akorwo akĩ accept maũndũ maya mothe ndĩragerera, onokorwo nake nĩ life yake nĩ ĩkoretwo ĩ very hectic, tondũ nĩwe provider wa mũciĩ. Twĩna ciana ithatũ, athiaga wĩra wa soldier, na harĩa arathiĩ ekũhũthĩra like 2 hours, na agĩ prefer gũthiaga wĩra wa ũtukũ nĩgetha mũthenya ona ciĩ barũa, kana agathiĩ na kũu kware kũhũra mahiga, kware ĩna kũu gwitũ. Rĩu family, mũthuri na family yao nĩ makũ accept rĩ? Ĩ, mũico mũico nĩ makorirwo makĩni accept, mona ũndũ ũyũ wĩ serious na nĩ ũrahinyĩrĩria kĩmeciria, yeah. Koguo for now they have accepted you? Yeah. Na gũtirĩ wĩra ũraruta hihi? Aca. Mageria maku ma gũkorwo ũkĩmũkinyĩra nĩ makiringĩte ihiga na njĩra oro yothe? Yeah. Rĩu rĩ, kwa mũhiano rĩ, baba wanyu angĩenda atĩa nĩgetha mũcokanwo nake? Message ĩrĩa latest anjĩrire, indo ciake nĩcio arenda, iria ciothe ahete na marĩthiti ma thukuru na mbeca iria hũthĩrĩte harĩ ndĩ campus nĩcio arenda, tondũ hena ciana ciĩ thukuru bado campus na nĩ ararigwo nĩ atĩa egwĩka. Rĩu ngona ĩyo tarĩ yo solution ya gũkorwo arenda mbeca icio ciake. Like how much? Do you have an idea of how much? For now no atwarirwo like 50K, no nĩguo akorwo e much better, kĩrĩa kũndathimĩra mũtũrĩre na kũni accept. Koguo if you get 50,000 today, nĩ ũkũhota kũmũrĩha mathirĩ macio make? Icio no irĩhe mathirĩ, no ingĩrĩha mathirĩ na mũndũ akorwo akĩ, tondũ ndaingĩrire nginya hema-inĩ cia kwĩnyarara, atĩ ona ingĩigua he handũ hena wĩra, niĩ nĩ ndĩikagia nja, ngauga niĩ kũringana na ciugo iria dad anjĩrire, niĩ gũtirĩ wĩra o wothe ingĩona, na ngageria maũndũ marĩa mothe ingĩka nĩgetha ngorwo ngĩ succeed in life, no mothe makagũtha ihiga, makaringa ihiga ũguo, nginya ona gũtirĩ ndengĩrire hema-inĩ icio cia kwĩnyarara, gũtirĩ ũndũ ingĩka ũkorwo ũgĩ succeed in my life, yeah. So baba wanyu angĩgĩa mbeca icio nĩgetha ũhote kũmũrĩha thirĩ ũcio, no mũhote kũiguithania nake? Ĩĩ, no. Ũgĩciria? Ngĩciria no tũiguane nake, tondũ nginya matharaũ rĩmwe nĩ tũcemanagia nginya nake gũkũ taũni, na ngona yes, nĩwe ũrĩa ndathiĩ kũmũgeithia, nginya onokorwo nĩ mbere ya andũ ndĩmwarire guoko no kũndigania andiganagia. Okorwo kwĩna like kwĩ nguo my sister ya mom apacire na tũgĩthiĩ twĩna my husband na in-laws, rĩu twathiĩ tũgeithanĩtie no twamũkinyĩra tondũ marĩ in a group of people, twamũkinyĩra twamwarĩra guoko nginya twĩna acio aitũ a in-laws na a mũthuri, yani ona gũtirĩ response ya acokirie. Ndamũgeithirie? Aca, ndatũgeithĩkire na hingo nĩ rĩrĩa kwageithanagio na moko. Twamwarĩire guoko nginya mwisho mwisho tũkĩona tũthiĩ, na tondũ my aunt ũcio nĩwe wahũthĩkire kũnderera mwana ũguo apass, niĩ ũndũ ũcio nĩ wani affectire mũno. Nĩ ndakorirwo nĩ ndarĩrire mũno, especially agĩtwarwo irima, na acio in-laws nĩo manyũmagĩrĩria, na nĩ akorirwo akiuga atĩ ũcio ona angĩgakua mũtikananjĩre bado mathiko make, inyuĩ nĩwe nĩ inyuĩ ndahengere mwana ũcio, na mũtikanakorwo mũkĩnjĩra gĩkuũ gĩake, kĩimba kĩu kĩanyu nĩ ndamũhengere. Na mam ũcio, mam in-law, nĩ akorirwo akĩnjĩra okorwo nĩ possible coka mũciĩ, na ngĩmwĩra niĩ mam kũu ndingĩcoka tondũ already it's now 2 years na no ara no ndarenda kũigua kuona kũnyona. Na ngĩona the best solution, nĩ ndamũkwo mũno nginya nĩ relatives, WhatsApp groups twarĩ nacio nĩ manjikirie nja tondũ nĩ dad nĩ oragia nĩkĩ twaragĩrĩria nao, nĩkĩ rĩu mwaragĩrĩria na ũcio, na nĩ ani frustrated to a point atĩ nginya nĩ twakomaga ũguo twĩna ciana na mũthuri, no toro ngawaga biũ. Ndokĩra ũtukũ ngoya kahiũ ngauga aya nĩo cause ya marĩa mothe ndĩragerera, the best solution no ndĩmaninire na njoke ndĩnine. Na rĩrĩa ndĩ in that process ya kwenda kũmathecanga ka my son, nyonaga nĩ gakoragwo na roho wa Ngai, gagokĩra gakanjĩria, "Mam, kisu ni ya nini?" Ngamwĩra, "Hakuna, nilikuwa tu naitoa hapa kwa meza niweke pale kwa cupboard." Akanjĩra, "Oh, na si ulale." Ngamwĩra, yani ngekora nginya ona my son nĩ ta arakorwo thamiri ciake nĩ ta iramwĩra hena ũndũ ndĩrameciria. Anytime ngageria nginya ona niĩ ngauga reke ndĩrute muoyo niĩ o ndĩmatige mena thayũ, no ndageria onokorwo nĩ kũnyua ndawa to gũtirĩ ũndũ itageretie, gũkinya thibitarĩ ngakora ningĩ ngatangĩkĩrwo na ngakorwo ngĩ recover. Na hagĩkinya nginya point ciana cikĩoywo tondũ ndakoragwo hingo ciothe ndĩreciria o ũrĩa ngũmoraga njoke ndĩyũrage. Na rĩrĩa he mũthenya mũthuri wakwa anjĩrire, "We no wamenya nĩ ũnjĩtaga ũtukũ?" Ngĩmwĩra, "Niĩ gũtakĩrĩ ũndũ menyaga." No wamenya nĩ nĩ ndaiguire kamwana gagĩkũria kahiũ nĩ gake. Akĩnjĩra, "Nĩ njũĩ wĩna thĩna wa meciria, na okorwo ndirahĩtia nĩ ũreciria ũrĩa ũkwĩnina." Ndiamũhithire, ndamwĩrire ona ti niĩ ndĩrenda kwĩnina, ndĩrona gĩkeno gĩakwa kana gĩkeno gĩakwa kĩngĩũka if nĩ ndeyũraga na njoke ndĩmũnine, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ cause ya marĩa mothe dadi aragerera. Na rĩrĩa aciari metirwo a in-laws, nĩ maugire moe ciana nĩgetha tũhote gũ fight kĩrĩa tũrĩ erĩ, tondũ niĩ nĩ time ona thaa ta ici niĩ gũtirĩ ona ndorete mwana wakwa nyonaga o gĩkuũ, ona gaka ndĩnako kanini, yani ndĩrona nga imagine rĩu ũrĩa ngathiĩ gũkona mocarĩ, ndirĩ ndona future ya ciana ciakwa kana mũthuri wakwa. Hingo ciothe nyonaga o ũrĩa ngathiĩ kũmona mocarĩ, o ũrĩa ndĩ nyũmba ndĩrĩonaga mbĩrĩra ciao ciĩ hau, to ndakorirwo It's okay. Yani ndirĩ ndakorwo in a state atĩ nĩ nguona future ya ciana ciakwa, nĩ ngeyona atĩ nĩ niĩ ndĩrarũgamia mũciĩ wakwa, to niĩ kũringana na ũguo ngoragwo na knowledge, mũthuri nĩ etĩkĩtie niĩ no ndũgamie mũciĩ ũcio. Arabu hena ũndũ ndiganĩirwo tondũ another cause ya my dad kũrakara, nĩ aiguire mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ twaranire nake nĩ like illiterate to akinyire class 7, akĩũria mwana wakwa ingĩtuĩka ndĩrahororeire mbeca ciakwa thĩ acoke athiĩ ahikio nĩ garagaria ya stand 7, akiuga rĩu hau nĩho egũcokerio mbeca ciake tondũ hakuwa na expect ati no hikĩre mũndũ wĩna wĩ undergraduate kana mũndũ nginya ona ndarĩkirie class 8. Na rĩu mũthuri wakwa hingo ciothe nĩ anjĩraga, nĩwamenya we nĩwe tũkoragwo tũrorete igũrũ, no ndathikĩria ciugo icio, yes nĩ ngũ smile, no kaĩ ngoro yakwa thĩinĩ nĩ ĩkoragwo ĩna moritũ mũno, na ngaigua ndaritũhĩrwo nĩ ciugo icio, tondũ hema-inĩ iria nguga cia kwĩnyarara nĩ ndigagwo ingĩrũgamia atĩa, na already I'm already cursed, ndingĩhota gũ move on itarĩ na blessings ya aciari, na nĩkĩo ndĩrethaga solution ũrĩa ingĩona at least future yakwa kana ciana ciakwa kana mũtũrĩre wakwa nĩ wakorwo wĩ bright kana nda succeed in life. Yeah. Hihi relationship ya baba wanyu na ciana ici ingĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Onayo ĩkoragwo ĩ very strong, no mangĩmenyeka rĩmwe nĩ hakinyire point onao maigua nĩ ndĩna depression, nĩ hakinyire point magĩũka kũnyona na ndimenyaga nũ ũkinyagĩria dadi maũndũ. Nĩ makorirwo brother yakwa ũrĩa ũbuatĩte nĩ akorirwo akĩrwo o indo ciake ciothe oke gwakwa ndĩmũthomithagie okorwo nĩguo arenda, na magĩikara mũno matekwarĩria kwaranĩria, no brother yakwa agĩthiĩ kwĩ my shosh, na nĩguo dad etirwo nĩ cũcũ na makĩaranĩria, na brother yakwa akiuga ĩyo yarĩ o kĩrĩa propaganda, gũtirĩ gũka gũtirĩ gũka okaga gwakwa na ndoĩ kũrĩa njikaraga. Cũcũ wanyu no ahote kwarĩria baba wanyu? Gũtirĩ mũndũ ũtageretie nginya ona cũcũ, no mangĩmũgwetera niũ hau na hau aikagio blacklist, tondũ the closest relatives arĩa nyonaga me close mũno na dad, twathiĩ kwao twahũra thimũ maigua nĩ your daughter ekwenda arenda kwaria nawe, ahoragia thimũ na akanjĩra ũcio ti wĩra, ndena mathaa macio, na finally twahũra rĩngĩ ĩgakorwo yathiĩ blacklist. Yeah. Finally rita rĩaku rĩa mũico kwaria na baba wanyu rĩarĩ rĩ, kana kuona communication yake? Kũhũrĩra thimũ yarĩ ona kana gũkũ text kana rĩ? Kũni text yarĩ last week, na nĩguo arĩ so much bitter, na nĩ akorirwo Akwandĩkĩire atĩa? Andĩkire message igĩrĩ, na ya mbere akorirwo akĩnjĩra atĩ bishop ũrĩa warehete mũciĩ nĩ mũira wakwa, na ndamwĩtirie nĩ mũira wakwa atĩ ndagwĩtirie indo ciakwa, jacket yakwa, marĩthiti ma thukuru na kĩrĩa cio iria indo iria wahũthagĩra thukuru, ũkĩona nĩ magego ndarĩaga mbere ya kĩimba gĩakwa gũtwarwo irima, indo icio igakorwo nyũmba. Agĩcoka akĩandĩka ya kerĩ. Ũcio nĩ baba wanyu ũrandĩka ũguo? Ĩĩ, my biological dad. Agĩcoka akĩnyandĩkĩra ya kerĩ, akĩnjĩra atĩ Raha kana gĩkeno tũgakĩona rĩrĩa tũkona kĩimba gĩake ithandũkũ-inĩ na tũkona kĩimba gĩake ithandũkũ-inĩ na of which ndiũĩ nĩ kĩ gĩatũmire akorwo akĩnjĩra ũguo. Atĩ nginya ona akua njĩre mam agathikwo hakuhĩ na gaburi ka mamu wao and that was last week. Yeah. Nĩ athiaga kanitha? Ha kanitha ndathiaga. Okay. Yeah. Hihi nigetha ngoro yaku ituĩke ya gũteithĩka na wĩigue ngoro yaku nĩ yagĩra, hihi ũngĩenda twĩke atĩa? Niĩ ingĩenda tu andũ a wendi mwega tondũ nĩ ngeretie ũrĩa wothe ngwĩka nĩgetha nyone mbeca icio ciake kana iria arakorwo akĩenda nĩgetha akĩndathimĩre mũtũrĩre na akĩni release. Niĩ ingĩenda tu okorwo kwĩna andũ a wendi mwega makorwo makĩndeithĩrĩria na mũndũ angĩkorwo tu na wĩra niĩ hakinyaga handũ nginya ngathiĩ ngiugaga onokorwo nĩ wĩra wa gũthambia kũu maobici kana o kũrĩa guothe gũtirĩ wĩra itethete no gũtirĩ wĩra nyonaga to no tene nĩ ndarĩ na gĩthimati mũno kĩa wĩra ũguo nginya kĩrĩa gĩkĩ kĩa gwetha wĩra ngaga nĩ ndĩramenya ndĩ sure atĩ nĩ ũndũ wa ciugo icio cia dad araikara akĩrurumũkagia na kĩronda gĩake kĩngĩhona rĩrĩa angĩona atĩ nĩ ndamũcokeria indo iria arenda. Okay, thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũshare na ithuĩ ũhoro ũcio na I'm sure njĩra ĩmwe ya gũtũma maũndũ macio magĩre nĩ gũka haha nĩgetha Ngai ahingũre njĩra ciake na Ngai nĩ ekũhingũra njĩra ciake. Na mwĩroreri wakwa ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua rũgano rũu na waigua maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera, the pain na maũndũ mamwe matangĩhota gũtarĩrĩka. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega arĩa makoragwo magĩtũ support na makĩrũgama hamwe na ithuĩ na magathikĩrĩria ndeto ĩno. Angĩkorwo hena mũndũ ũngĩteithĩrĩria Janet e haha nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmũteithia, angĩkorwo andũ arĩa mekaga counseling, angĩkorwo nĩ mekaga counseling, kwĩna andũ angĩ mũno mahoyaga mũno na angĩ mangĩenda kũmũ support nĩ wega gũkorwo makĩaria hamwe na ithuĩ. Na ningĩ tũngĩgeria ona thirĩ ũcio naguo tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmũteithia because she's araiga nĩ like 50,000 no cikorwo ciĩ njega. Nĩgetha at least acokie mamwe ma indo iria arakorwo agĩtia na tugerie kuona kana hihi Ngai no ahingũre njĩra na ateme njĩra nĩgetha kũgĩe na thayũ na mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcenjia na ũtuĩke wa kũgarũrũka. It's a very painful story but we know and we believe atĩ Ngai nĩ egũtema njĩra nĩgetha maũndũ mothe makorwo magĩkinyanĩra. Gũkinyĩra Janet nĩ wagĩkorwo ũkĩmũkinya nĩ tondũ we are doing this interview na tũtekũmuonania tondũ ndangĩenda kũmenyekana, but we are still looking for a solution na ũngĩenda kũmũteithia no waranĩrie na niĩ kũhetũkĩra ũngĩthiĩ Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC, ũngĩthiĩ kũndũ kuothe ngũrani ngũrani no ũkorwo ũkĩania hamwe na ithuĩ. I have a number that you can use, namba ya Ngũgĩ wa Karanja ũngĩenda kũmũikĩria kĩndũ nĩgetha at least maũndũ make matuĩke ma gũcenjia, no ũhũthĩre namba ĩno nĩgetha ũkorwo ũkĩmũkinyĩra 0745 0745 123 119 kana my personal number. My personal number is 0710 281 552. O rĩngĩ my personal number is 0710 281 552. Angĩkorwo wĩna ũteithio ũngĩenda tũmũteithie naguo, angĩkorwo hena ũndũ tũngĩenda tũmũteithie thĩinĩ wa mathĩna marĩa aragerera, we are going to try our best. Ningĩ number 2, angĩkorwo rĩngĩ no ũhote gũkorwo ũkĩmũhe wĩra kana ũhe mũthuri wake wĩra nĩgetha mahote gũkorwo makiuma thĩinĩ wa challenges icio marakorwo makĩhetũkĩra, no ũkorwo ũgĩka ũguo na njĩra njega nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩmũteithia. One thing tũgũkũ assure nĩ atĩ Janet maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, Ngai ena hinya na no egũtũma maũndũ mothe mathiĩ makĩhingũkaga na makĩhingũkaga na makĩhingũkaga, na ndakwĩra njĩra ĩmwe ya gũka haha nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo Ngai agĩkuonia atĩ maũndũ mothe nĩ mekũhingũka. Tũgacokia ngatho na nĩ njũĩ andũ nĩ mekwĩyumĩria na nĩ ngũkũmenyithia ũrĩa tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twagũteithia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tũgacokia ngatho. Thank you so much for coming. Nĩ tũkũgeria na njĩra ciothe. Asante. Gũtuĩkaga nĩ kũrĩ ũndũ na hĩ na andũ nĩ mageragĩra maũndũ maritũ thĩinĩ wa ũtũũro, na ngwĩhoka nĩ wathikĩrĩria rũgano rwa Janet na waigua maũndũ marĩa aragerera. Rĩmwe maũndũ ta maya ti mahũthũ Na ningĩ no maritũ kũmatarĩria nĩ tondũ mena ruo rũingĩ mũno na challenges nyingĩ mũno. No ũndũ ũmwe twĩtĩkĩtie nĩ atĩ Ngai nĩ arĩ na hinya wa gũcenjia maũndũ me mothe. Ona ithuĩ harĩa tũngĩhota gũteithia tũgakorwo tũgĩteithia, na nĩkĩo ndĩrakũ request angĩkorwo no ũhote gũteithia Janet either na njĩra ya gũkorwo nĩ wĩkaga counseling, either no ũkorwo wĩna wĩra ũkũmũteithia, either nĩ ũkorwo kana ũkĩenda kũmũkinyĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tũgũgũ facilitate nĩgetha ũkorwo ũkĩmũkinyĩra nĩgetha gũtigĩrĩra maica make nĩ matuĩka ma gũcenjia. Angĩkorwo no wende kũmũteithia tũhote kuona kana nĩ tũkũhota gũkinya nĩgetha tũrĩhe gathirĩ kau ũguo tuone, nĩ tũkũgeria na njĩra ciothe. No waranĩrie nani kũhetũkĩra Ngũgĩ wa Karanja nĩyo 0710 281 552 o rĩngĩ 0710 281 552 ũkorwo ũkĩania hamwe na ithuĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩtwamũteithia na njĩra yothe tũngĩhota kũmũteithia nayo nĩgetha maũndũ maya mothe matuĩke ma gũkinyanĩra na matuĩke ma gũcenjia na ũtũro wake nĩ ũgũthiĩ na mbere na maica make nĩ megũtuĩka ma kwagĩra. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa support ĩrĩa ũkoretwo ũgĩtũhe. Thiĩ na mbere ũkorwo ũkĩanĩria hamwe na ithuĩ, gũ share, gũ subscribe na gũ comment ngwĩraga nĩ free nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra citũ iria tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũharĩrĩria. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thiĩ na wega, ona rĩngĩ tigwo na wega, na raria thayũ, itikagiria tũkonana hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbere ya marigũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya, maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Thank you.